Ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Komishoni ya motungata ma borithi gũtiriha mĩhang'o ya kũhũnga arĩa marenda gũtongoria DCI. Gavana wa Embu kũũria borithi mahanyũkie ũthuthuria wa mwaki ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ 7. Arigitani gũthundũra ũtaaramu wa kũmenya ikĩro cia gũtamba kwa mũrimũ wa TB. Endia mĩarĩro gwĩtĩkĩria mendagĩrie taũni-inĩ ya Thika kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV ciarĩte wega thaa 7 nĩ mathaa ma mĩaraho na nĩ mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩria. Njĩtagwo Ken Wakraya. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ arugũrĩtie cikaro cia mbere cia kamĩtĩ ĩrĩa yagathĩkirwo gũthũrima mũtaratara mwerũ wa gĩthomo na njĩra ya kũũkinyanĩria na thogora ũrĩ thĩ. Gachagua anyitĩrĩire atĩ thirikari ĩna ũmĩrĩru kamĩtĩ ĩno nĩ gũtemania merekithia na ma njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya kwagĩrithia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. The CBC is not being repealed. What this good team is doing is to look at it, get the views of stakeholders and the people of Kenya to keep and improve what is good and to address challenges of where there could be weaknesses for our children. That is a position. Number two, we had our plan, our manifesto, our educational charter. There are several things that we promised the teachers. The issue of delocalization that has destroyed families. The Ruto administration is for a strong family unit to keep families together, especially more so of those teachers and those Kenyans who are headed to retirement. We want to assist them to prepare for retirement. We'll be engaging with the TSC next week so that the issue of delocalization is dealt with once and for all, and teachers who are taken to places and their families put in an awkward situation, that matter is addressed so that we build strong family ties for a stronger nation. We also made a promise of employing 116,000 teachers in 2 years. We are having an engagement with the TSC and the Ministry of Education next week to roll out a program on how that will be achieved progressively. Of course, in very difficult circumstances. I said during inauguration day, and some Kenyans had an issue that I'm too truthful, and I should not be truthful when they are visitors. But truth is truth whether they are visitors or whether we are locals. I want to reiterate once more, for the avoidance of doubt, we have inherited a dilapidated economy, and we have work to do to turn around the economy of this country. And we'll be calling upon all of you to bear with us because it is not easy. We are having a big challenge in terms of raising funds for government programs, because all the money we are collecting from Treasury, all of it is going to service public debts and to pay salaries. And therefore, there are many measures that will be taken to address that situation. But I want to give you hope. Last night, the President and I sat with the KRA for 7 hours. We parted at midnight to agree on how we collect more revenue so that we can collect about 3 trillion shillings by the end of the year to be able to fund our current and development budget. So don't give up. All is not lost. Despite the fact that we have a difficult situation, we are working on it and everybody is coming along. And in the fullness of time, we will turn around the economy of this country. First and foremost, in the first 2 years, God willing, to return Kenya where President Mwai Kibaki left us. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire augite ni oritie ruhonge rwa uthuthuria ruhanyukie uthuthuria wa kiria giacũngĩrĩirie mũtino wa mwaki ũrĩa oragire andũ mũgwanja famĩlĩ ĩmwe mwena wa Runyenjes. Akĩrĩ hĩndĩ ya mathiko ma famĩlĩ ĩno itũũra-inĩ rĩa Ngĩmarĩ, Gavana Mbarire augite ndekũhurũka nginyagia cira ũyũ ũkinye mũthia na kĩhoto gĩthingatwo. Kate Muthoni nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa mathiko ma Charles Kariuki, mũtumia wake Catherine Wanjiru, ciana ciao ithatũ na tũcũkũrũ twao twĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Ngĩmarĩ mwena wa Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu. Nĩ igongona rĩihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori amu bamĩrĩ ĩno ya andũ mũgwanja yakuire ũtukũ wa tarĩki 2 mweri ũyũ thutha wa nyũmba yao kũgwata mwaki na kũraga andũ othe hau hau. Yune witũ Ngai akuhe kĩhurũko gĩtathiraga we na nyũmba yaku na ũtheri wa hĩndĩ ciothe ũmũtheragĩre mũrohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire akĩaria hĩndĩ ya mathiko maya augĩte ũthuthuria wa mbere ũrĩa watabanirio ũronania atĩ bamĩrĩ ĩno yakuire nĩ ũndũ wa nyũmba yao kũgwatio mwaki nĩ andũ matarĩ maramenyekana na nĩkĩo rĩu aroria abithaa a DCI mahanyũkie ũthuthuria. Tunataka by 2 weeks tuwe tunajua ni nani ameingizwa ndani, tuwe wanuri kumunyite na gatonywa ndani, kwa sababu yule amefanya hii kitendo ni mnyama na hawezi kaa na sisi binadamu. Ucio ni mnyama wagro gukorwo aenda na tuinja tuvote kumama. So tafadhali mwambie sisi hatutangoja sana. Tunaendelea na uchunguzi kupitia ofisi yetu ya DCI, na sio DCI wa Embu East peke yake, ni DCI kutoka kwa county. Manake wakati kulifanyika hiki kitendo tulipata even scene of crime officers kutoka Embu County na wakaweza kufika hapa, wanaendelea kufanya kazi yao. Kwa hivyo kile kitu ningewaomba wananchi ni tutulie, tupeane nafasi ili uchunguzi uweze kufanyika vizuri. Nake mũmbunge wa Runyenjes Eric Mushagi nĩorĩtie thirikari ya kaunti ya Embu ĩtigĩrĩre nĩ kũrĩ na ngari ya kũhoria mwaki gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo kũngĩkorwo na mũtino ũngĩ ta ũyũ wa mwaki ĩgateithĩrĩria na njĩra ya naihenya nĩguo gwĩthema na hathara nene. Tutawapatia nafasi, tutawapatia muda wa kuleta hiyo information together mpaka mtuambie ni nini hasa kilitendeka na ni akina nani walifanya hili kitendo, hiki kitendo. Munini wa commissioner wa mwena wa Embu ya irathĩro Jane Waruingi agĩkũmithia gĩko gĩkĩ nĩorĩtie aikari a mwena ũcio arĩa mangĩkorwo na riboti o yothe ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ ũyũ meyumĩrie na gũteithĩrĩria abithaa a DCI. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Kanjũ ya magavana ĩrenda mũbango ũthugundwo wa gũthũrima mathirĩ marĩa thirikari cia kaunti cigathĩkĩirwo nĩguo marima ma ũhotekeku wa kũrĩha mathirĩ ma maheni ũthengio. Kĩgomano-inĩ kĩa magavana na anini ao mwena wa Naivasha, magavana maugĩte atĩ nĩmeharĩirie gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩmakinyĩrwo nĩ motungata na mĩtaratara ya ũthii wa na mbere matũũra-inĩ na njĩra ĩgwete. That this retreat needs to be more interactive than the sessions that we had in Mombasa, so that governors and deputy governors can ask questions of practical things that they are dealing with to be able to improve. Because if we do just normal presentations that are in the constitution and the law telling you what the law says, it may not address certain challenges that we have. One of the issues that we were discussing with the vice chair and that affects most of our counties, for example, is pending bills. So if you tell me that a pending bill needs to be paid, that's not sufficient. But for us to be able to interrogate those pending bills, what if this is the conversation, I'm giving an example of a conversation that we may want to have. What if I dispute, because like Kirinyaga County disputed the original pending bills list, it was close to 1 billion. We came down to 700, we still disputed up to 500. So we've been paying the 520 something on a yearly basis, every year 100 million. What happens to the other pending bills that we disputed that I am not comfortable to pay as governor? And I find them maybe questionable or maybe do not have the requisite documentation according to the governor. Those kind of questions would need to be addressed. On PPP, for example, I've seen this PPP. Kirinyaga County made a presentation on PPP. We followed the law to the end. We gave 5 proposals. It got to Treasury and it died. So those kind of the conversation that we want to hear today from the National Treasury, from CRA, is the practical things that we are dealing with as governors so that we can be able to make devolution work better for us and find ourselves in less problems. Thirikari ya Kiambu nĩ ĩrutĩte watho wa endia a mĩarĩro taũni-inĩ ya Thika kwanjagĩrĩria thũgũrĩ yao thinacara cia hwaĩ-inĩ itemi-inĩ rĩa kũnina ngucanio ciao na arĩa makoragwo makomborete nduka. Ene nduka makoretwo makiuga atĩ endia a mĩarĩro metĩkĩrio matabanie wĩra wao gũtatukĩte marara indo ciao nja cienderio cia andũ, ũndũ ũrĩa ũragagia agũri ao. Macewadi wa Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Mucemanio wa endia a mĩarĩro taũni-inĩ ya Thika ũrĩa ũgomanĩtio nĩ gavana Kimani wa Matangi wĩiguithanĩirio onjoria aya manjĩrĩrie thũgũrĩ yao thinacara cia bwaĩ-inĩ amu mathaa-inĩ maya ene nduka nĩrĩo makoragwo makĩbinga. From siku ya leo, today, by order ya kwamba there is no one, na mufikishie watu wenye wako kwa hii market leo, kwa hii mtaa. There is no one in the CBD before 6. Watho ũyũ ũrĩa ũkũrutithio wĩra kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe mũirie thirikari ĩno yetheire onjoria aya gwa kwendagĩria matekwagagio. Gavana wa Matangi augĩte itua rĩrĩ nĩ rĩa kũbotithia taũni ĩno gũkorwo na mũbango wa onjoria-inĩ. Tukiendelea namna hiyo, tukiwapatia mahali ambapo nyinyi mnafaa kuwa mnakaa pahali pazuri, si hata nyinyi tukiwapatia pahali pazuri mtajipanga ndio mnalipa. Tutafute vile watu wetu wote, hata tukitafuta long term, na watu wetu msiseme hapana, kwa sababu wakati itaanza kuwa city ona andu a mwariro tugaikora ni twimatao ni kuona tungeheo handu haku permanent ri ni urathikiriria gaba hau haku permanent ugakoragwo wina niguo kana tiguo. Ona gutuika ene nduka ni marendekithagia mathaa maya matindĩko nginya thaa 1 cia bwaĩ-inĩ nĩ ũndũ ũreganĩtwo naguo nĩ endia a mĩarĩro makiuga itua rĩa gavana manjagĩrĩrie kwendia thinacara nĩ rĩkũmateithĩrĩria amu mathaa maya nĩrĩo gũkoragwo na wĩra. Andũ a nduka matingiuga nĩ tũrama affect because mathaa ma thinacara aingĩ ao na mahingaga by 5:30 makorwo makĩhinga nduka na tutingĩgĩtwarwo ningĩ thaa 1 thaa 2 kũndũ kũrĩa andũ nĩ mainũkire. County government ya Kiambu nĩ gũkorwo na order njega na nĩ tũratanya ũguo abanga mũbango nĩ ekũmethera nginya handũ harĩa marĩrutagĩra wĩra matekũgio kana matekũheo mathaa. Ĩyo no njĩra ĩngĩ ya gwetha kĩhonia kĩrĩa kĩrabatarania gũkũ Thika. Endia a mĩarĩro maugĩte nĩ matiganĩirie ithugunda rĩa kwambĩka mũgomo wa kũmenereria thirikari ya kaunti ya Kiambu makiuga gavana nĩ arekire ũndũ wa gĩtĩo gũka kwaranĩria nao nĩguo amenye mateta mao. Niĩ nyendagia nguo hau nja wa gathima-inĩ no ĩndĩ yona ũrĩa tu ũhoro wa thinacara rĩ andũ a nduka nĩ makoragwo mahingĩte o kwaria ma very honestly. Koguo na ithuĩ tũngĩhingũra thinacara rĩ mũndũ endie nginya mathaa marĩa ekũigua comfortable rĩ, we are so okay with that. Ona nĩ tuona gavana agĩka kĩũndũ kĩega tondũ horo ĩno nĩyo twatũraga tũcemanagia na nokuo gwacemanio na kwahĩtũkio mathaa na maiguithanĩria ũtarenga wega. Maya mokĩte thutha wa ũrũgamĩrĩri wa kaunti kũbeana notithi ya endia a mĩarĩro arĩa mendagĩria ndere-inĩ cia barabara taũni-inĩ ya Thika makorwo meberete gũkinyĩra ũmũthĩ makĩrwo mathamĩre thoko ya Mũkĩrĩtĩ ĩrĩa nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyibia mũgiginyano taũni-inĩ ya Thika. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Mĩhang'o ya gũcaria mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria nĩ ĩtirihĩtwo. Ũũ nĩ thutha wa commission ya motungata ma maabitha a borithi kũhũnga andũ 10 arĩa merĩkithĩtio kũihũria ithenya rĩu. Commission ĩno nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũneana marĩtwa matatũ kũrĩ President William Ruto, ũrĩa ũgacagũra mũndũ ũmwe, ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa 10 thukuru-inĩ wa mathomo ma thirikari mwena wa Kabete, commission ya motungata ma maabitha a borithi ĩrarĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcaria mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru mũno kũrigithatha George Kinoti. Commission ĩno yamũkĩrire mahoya 253, no andũ 10 tu nĩo mararũgire ngerwa ya mbere. Mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno akĩmagathĩrĩria ta maabitha mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wa borithi hamwe na ũthuthuria. All the 10 listed that we are expecting are all serving police officers. They have very wide depth of knowledge on matters of criminal investigation. They are all career police officers, and it is good to see that the time they have invested in their career and building their career has given what they are today, and I believe we'll be able to get those who are suitable to lead our institution, DCI. 10 aya arĩa maramereria mata wabici ya mũnene wa DCI nĩ maabitha a borithi a ngathĩ ya igũrũ, na nĩ hamwe na Amin Ibrahim Mohamed ũrĩa ũrarĩ wa mbere kũhũngwo. Amin nĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa maabitha a borithi na anatungata rũhonge-inĩ rwa DCI ta mũnene wa ũthuthuria wa ũici wa mabengi. Wa kerĩ gũikio kabirũ ararĩ Bernard Walumoi Barasa ũrĩa nĩ mũnene wa ũthuthuria kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ, na Walumoi anatungata ta mũnene wa ũthuthuria kaunti-inĩ cia gĩtarũ kĩa gatagatĩ wa bũrũri. Wa gatatũ kũigĩrĩrwo ratiri-inĩ ararĩ Eliud Kipkoech Lagat kuma kaunti ya Nandi, na Lagat nĩ mũnene wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa DCI na nĩ mũtaaramu wa gũtuthũra bomu. Gideon Nyale Munga ararĩ wa kana gũthũrimwo wagĩrĩru wake kũihũria wabici ya mũnene wa DCI kũrĩa anatungata ta mũnene wa rũhonge rwa kũhĩtana na itoi. Munga nowe mũteithĩrĩria wa mũnene wa borithi. Esther Chepkosgei Seronei ũrĩa nĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Bomet ararĩ wa gatano kũrũgama mbere ya commission ĩno gũtarĩria wagĩrĩru wake. Mũnene wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi David Kipkosgei Birech kuma kaunti-inĩ ya Nandi ararĩ wa gatandatũ kũhũngwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ Jonyo Michael Wiso kuma kaunti ya Taita Taveta ũrĩa wanatungata rũhonge-inĩ rwa DCI ta mũtarani wa watho. Wa kanana ararĩ Nicholas Ireri Kamwende kuma kaunti-inĩ ya Embu na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩbango rũhonge-inĩ rwa DCI. Kamwende anatungata ta mũnene wa ũthuthuria Nairobi hamwe na gũtongoria rũhonge rwa ũthuthuria wa nenda-inĩ. Wa kenda kũigĩrĩrwo ratiri-inĩ ararĩ Paul Jimmy Ndabuki ũrĩa wanatungata ta mũnene wa rũhonge rwa borithi matarĩ mĩhaka rwa Interpol bũrũri-inĩ wa Faranja na gũkũ bũrũri-inĩ. Na wa mũico ararĩ ndagĩtarĩ Simon Mwangi wa Nderi ũrĩa nĩ mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ ceceni-inĩ ya Railways gũkũ Nairobi. Ndagĩtarĩ wa Nderi anatungata ta mũnene rũhonge-inĩ rwa Flying Squad. Commission ya NPSC thutha wa gũtiriha mĩhang'o ĩno yugĩte nĩ iganĩire na maabitha aya, ĩkiuga rũhonge rwa borithi nĩ rũkinyũkĩtie makinya manene kuona ngathĩ nene rũhonge-inĩ rwa borithi iraiyũrio nĩ maabitha a borithi a mĩaka mĩingĩ. We have met all of them. We've had lengthy discussion, about 1 hour, others 45 minutes each, and I am confident that the National Police Service has the right people and ingrown people. Most of them, I think the least, have served 30 years and above. All of them have grown with a lot of experience in police work, in criminal investigation. So we have very quality people. Thutha wa commission ĩno gũtiriha mĩhang'o ya kũhũnga mahũri maabitha aya 10 arĩa mendekithĩtio kũihũria ithenya rĩa mũnene wa DCI ĩkũneana marĩtwa matatũ kũrĩ President William Ruto ũrĩa thĩinĩ wa thikũ 7 egũcagũra mũndũ ũmwe ũrĩa ũkũhiũkia mathaga ma wathani wabici-inĩ ya mũnene wa rũhonge rũrũ rwa ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru wa mathomo ma gĩthirikari nĩguo KSG kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ĩrũgamĩtie kwa ihinda tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩguo kũng'ethanĩra na ũgwati wa ng'aragu ũrĩa ũrahutia makĩria ma andũ 183. Gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ augĩte atĩ thirikari Nĩ igĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 20 cia kũng'ethanĩra na ng'aragu matũũra-inĩ marĩa mahatĩrĩirio makĩria. Komishona wa Laikipia Joseph Kanyiri anyitĩrĩire atĩ wagi wa mbura ya kũigana kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩ gũcũngĩrĩirie kaunti ĩno ĩkorwo gatagatĩ-inĩ ga kaunti iria irĩ gatũũrũ-inĩ ka marũrũ ma ng'aragu. Andũ makĩria 183 nĩ mahũtie, nĩ tũrucĩte ng'ombe makĩria 100 iria ikuĩte nĩ tondũ wa riũa, na nĩ tũrucĩte nginya ona mbũri na indo ingĩ nginya ngamĩra. Laikipia North yothe it is in lead. Laikipia yothe, that is Mukogodo East, Mukogodo West, Segera and Sosian, it's hardly hit. And then ũngĩthiĩ mwena wa Laikipia West, ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Oromoran Ward, ũthiĩ Salama Ward, na twetereire irio na nĩ twĩrĩirwo irio kuma national government, no tondũ itigũkorwo irĩ nyingĩ na ciahota gũkorwo itakũigana, nao county government no ĩgũkorwo ĩgĩcokanĩrĩria irio ciayo na nĩgetha onayo yone biũ biũ atĩ mahota kũhe andũ ao. Ithuothe rekei tũkĩre na tũteithanie na tũnyitane moko, na nĩkĩo ithuĩ ta county government tũkũrũgamia mĩrandi mĩingĩ mũno ũhoro wa mabarabara na maũndũ marĩa mangĩ marĩa matagũkorwo kwa ihinda rĩrĩ matarĩ urgent, twambe tũ save mĩoyo. Na koguo andũ aitũ a Laikipia county arĩa mũkuona mabarabara matarenjwo na mawĩra mangĩ matarendwo marĩa twamwĩrĩire, mwambe mũmenye tũtengete budget icio, twambe tuokoe maisha, twambe tukorwo andũ aitũ mena ũgima wa kũigana, mena irio cia kũigana na mena maĩ ma kũigana. Na idara zetu husika za national government na county government vile tutakavyojikaza kudhibiti hii hali ya kiangazi ambayo imeathiri familia nyingi zetu. Tumezungumzia masuala kuhusu sekta ya maji, sekta ya afya, sekta ya masomo, pia na mambo na usalama, na tumehimiza kwamba kuwe na ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali gatuzi yetu ya Laikipia County na pia washikadau tofauti ili kuweza kushughulikia wale ambao wameathirika na njaa. Tũgĩthiĩ na mbere, ũheani wa irio cia ũteithio kũrĩ bamĩrĩ iria ihinyĩrĩirio nĩ ng'aragu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru no wambĩrĩirie thutha wa ũthuthuria kuonania atĩ gĩcunjĩ kĩa 25 nginyagia 30 kĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩrararĩra. Mũtaratara ũyũ ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara na nĩ ũgũkinyanĩrio kũrĩ mũingĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩno ona twamba kũhũmũka oro hanini. Reke twambe tũhũmũke oro hanini. Ũrĩ ũmwe wa arĩa marenda kũgũra broti mwaka ũyũ, Username Investment mena project njega mũno thĩinĩ wa Nakuru City. Wĩna ciringi 629 ũregĩra broti njagĩrithie makĩria thĩinĩ wa Havana Estate, Nakuru Phase 5 na title no nginya ũneo. Oya ikinya ũmũthĩ, SMS broti kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Mũrĩmi ũrĩngĩ Real IPM makũreheire Mazao Flourish. Mazao Flourish nĩ bataraitha ya maithondeketwo nĩ indo cia kĩmerera na yongagĩrĩra nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakaid, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County, Nyahururu gwa Kũng'ũ, kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000, na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000, na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. The league tables are taking shape. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French League One, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ĩ nĩ ũĩ no wĩgwatĩre title deed yaku na thikũ 45? Ĩni Nestrock Developers Limited maragwĩtĩra broti cia 8 acre project-inĩ yao ya Fountain Plains Matu Phase 2, ĩrĩa ĩrĩ mita 100 kuma barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Kĩrĩtirĩ ũtanakinya Kaewa Shopping Center. Kwĩna motungata ma mũingĩ ta Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kũrĩ na maĩ, thitima ciĩ site, na oho o broti nĩ njirigĩre wega na ciĩna beacons. Thogora nĩ ciringi 199,000 cash price na ciringi 230,000 ũrĩhe na installments ya mĩeri 6. Thogora ũyũ ũkuruhanĩtie nginya title deed transfer fees, na site visits nĩ free o mũthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, service you deserve, people you trust. Tabarĩra ya gũteithia andũ gũcokanwo na andũ ao arĩa maumagarire na matiũĩkaine na kũrĩa mathire. Tũtietĩkagia nĩ ora, koguo tuonaga gĩcohi no egũka. Tũtirĩ twagĩa na traces yake ona ĩmwe, tũtiũĩ kana nĩ atũraga kana ndatũraga. Mĩaka 16 ti mĩnini umagarĩte na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Ndũraga ngwetereire kana tũgacemania. Borithi ciothe, mocarĩ ciothe, gũtirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ gwendwo atamwendete. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩgirĩko. Ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩyo watũtigire na tũrĩ o gũkũ kwanyu tũgwetereire. Marĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũrania hihi wathire kũ. Nĩ tũkũnyoteire mũno na nĩ tũkwendete. Ũka tu. Turona nyũmba yake bana yagwĩra no tũmwakĩre nginya ĩngĩ. Rĩu tondũ we tigũkua agĩkuĩte ngathika-rĩ, thamiri yakwa ĩnyonagia mwana ũcio arĩ o muoyo. Wathire kũ? O mũthenya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ ngatho. Tũgacokereria o rĩngĩ mĩtambo-inĩ. Ũteithio kana ũheani wa irio cia ũteithio kũrĩ bamĩrĩ iria ihinyĩrĩirio nĩ ng'aragu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nĩ wambĩrĩirie thutha wa ũthuthuria kuonania atĩ gĩcunjĩ kĩa 25 nginyagia 30 kĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ maranarĩra. Mũtaratara ũyũ nĩ ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara na ũkinyĩrio mũingĩ kũhĩtũkĩra makanitha na ikundi cia wendi mwega. Windros Wangoi nĩ arĩkĩtie kũharĩria riboti ĩno, reke. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ wa rũhonge rwa kũhĩtana na ng'aragu bũrũri-inĩ wonanĩtie atĩ kaunti ya Kiambu nĩ ĩingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa kaunti iria icamĩte marũrũ ma ng'aragu, na he aikari marabatara ũteithio wa naihenya wa irio. Wiki ĩgathira na hatirĩ handũ hangĩ ũtegemeire, nyũmba nĩ ya gũkombora, maĩ nĩ ma kũgũra, indo ciothe nĩ cia kũgũra, nĩma andũ nĩ marararĩra na ona andũ nĩ maremetwo nĩ kinya kũrĩha nyũmba ciao cia gũikara. Na kwa kweli tunaombwa na kanisa kupitia maaskofu wetu tuweze kusaidia wale ambao wanahitaji msaada wa chakula, na hata tumekuwa tukichangia chakula kikienda katika majimbo mengine. Mũtaratara wa gwĩtĩka mbu ĩno nĩ ũrugũrĩtio kanitha-inĩ wa Catholic wa St Francis of Assisi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara, ũrĩa ugĩte atĩ aingĩ a arĩa marathĩnĩka nĩ irio nĩ arĩa mawĩra mao mathirire kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Koguo ũhoro wa ng'aragu especially nĩ ũndũ wa ũguo kwarĩ na COVID, gwacoka kwarikara kahinda kanene mũno gũtarĩ na mbura, kũracoka kũrakorwo hĩndĩ ya siasa, nĩ ũhoro ũrehete ng'aragu na gĩkĩro gĩterega kuonekana. King'ara augĩte gwĩkururia kwa mbura ya kĩmera no gũcangĩre hanene harĩ wagi wa irio bũrũri-inĩ, akĩgathĩrĩria thirikari nĩ kũgũithia thogora wa ũrĩmi na mwĩhoko wa atĩ matukũ megũka harĩa mbura ĩgũitĩkĩra bũthi nĩ kũingata ng'aragu. Nyambe njokerie thirikari ngatho mũno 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 nĩ gũkorwo atĩ ona kũhinyĩrĩkĩte ũguo nĩ maragũithirie thogora wa fertilizer kũrĩa kũrĩmagwo, na gũkũ rĩu tũtirĩmaga mũno, no nĩ njũĩ kũrĩa kũrĩmagwo kũu guothe nĩ magũithĩtie thogora wa fertilizer, na njoke ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ ndĩronire nĩ maranjirie gwethana na mbegũ iria ina umithio mũingĩ. Mwenene wake Fatiri Nicholas Osuka orĩtie Akenya kũhĩmbĩria mũtaratara wa kũhonokia arĩa marĩ ng'aragu-inĩ, akĩũria arĩa marĩ na ũhoti wa gũtambia tha kũrĩ arĩa matarĩ mahanyũke gwĩka ũguo. Na tungependa kushukuru mheshimiwa kupitia hii foundation kuweza kutuheshimu na kutusaidia na msaada huu wa chakula, ambapo hapa kwetu tunasaidia watu ambao wanahitaji chakula kila siku ya Jumatatu. Wanakuja kupokea msaada wa chakula kutoka katika ofisi yetu, ambapo huwa tunapata kutoka kwa michango na sadaka za Wakristo. Lakini basi kutokana na changamoto hii ya chakula tumeweza tukipata punguo, yani chakula kimekuwa kikipungua, unapata unaomba chakula unapata hakuna. Kanitha-inĩ ũyũ irio cia ũteithio cireheanagwo mũthenya wa Jumatatũ kũrĩ arĩa mahatĩrĩrĩkĩte makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui. Nĩguo kũhũthia ũrigiti wa mĩrimũ ya TB, pneumonia, COVID-19 na ĩngĩ ĩrĩa ĩbataraga ũtaaramu wa kwamba mũndũ ahũrwo mbica ya x-ray. Ataaramu na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩmarugũrĩtie ũtaaramu wa mwanya wa gũtaũra mbica cia mũthemba ũyũ. Ũtaaramu ũyũ ũrahũthia wĩra wa mũrigitani, ũkanyihia mathaa ma ũrigiti na thogora ũrĩa mũrwaru ararĩhagio na hau kabere. Mũrigitwo Charles Gĩkunga Kariũki nĩwe wĩna riboti ĩno. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri, mũrimũ wa TB nĩguo wa kana harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩra ikuũ iria nyingĩ thĩinĩ wa thĩ, na ũguo rũhonge rũrũ rũnyitanĩire na mabũrũri matiganĩte kũũhukia. It will have a significant impact on deaths because more people will access treatment after being discovered, and they will have a better treatment outcomes because their disease has been caught early enough. Ataaramu manyitanĩire na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ manyitanĩire gũthundũra mũtambo wa mwanya ũrĩa ũrahota gũtaũra mbica cia x-ray rĩrĩa ciahũrwo na kũheana maumĩrĩra ma mũrimũ ũyũ na ikĩro ciaguo harĩ mũrwaru hatarĩ ndagĩtarĩ. Tekinoronjĩ ĩno nĩ ĩgũka yoe image ĩyo ĩmĩtaũre yone mahĩtia marĩa kana ũrwaru ũrĩa wĩnaguo, ĩcoke ĩthondeke report ĩrĩa ũkũhũthĩra ĩkũhũthĩrwo nĩ ndagĩtarĩ gũkũhe ndawa na gũgũthondeka. Tũhagũkorwo na mũndũ akĩrora x-ray akoiga mũrimũ nĩ ũrĩkũ, twĩna rĩu macini kana software ĩngĩhota gũkwĩra ta within 30 seconds mũrimũ ũyũ nĩ wa TB kana mũndũ ena pneumonia na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ. Ũguo kũrabatarania mũtaaramu wa ndawa gũthoma maumĩrĩra arĩ o harĩa arĩ na kũheana ndawa mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ hau kabere rĩrĩa mũrwaru arahũragwo mbica ĩrĩa ĩracokaga ĩgatwarĩrwo mũtaaramu wa kũmĩtaũra ũrĩa ũracokaga kwandĩka maumĩrĩra na magacokio kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũragũtaragĩria ndawa iria mũrwaru ekũhũthĩra kũringana na gĩkĩro kĩa mũrimũ. A chest x-ray nĩ kũhũrwo nĩ mũhũri wa mbica, the technical person who don't have the authority to give the report. Report ĩno kũheanwo no the radiologist. How many radiologists are we having? Tũngĩgĩa na ahũri aingĩ a mbica na radiologist harĩa arĩ nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũripoti rĩ. It's a third party. Tondũ machine itself, the system, nĩ ĩrakũhe the report. Yes. But then we need what we call a third party validation. But we have something to work on. Ũtaaramu ũyũ ũtanyĩtwo kũnyihia mathaa ma kũgitĩra mĩrimũ ngũrani ĩrĩa yumanaga na kũgwatanio, na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa WHO gĩa kũhukia mĩrimũ ĩno na makĩria mũrimũ wa TB. The starting point really would be to set aside resources where those Groups or populations that are especially at high risk of exposure to TB are screened. So what we are introducing as an innovation is an additional tool for screening with a higher accuracy of detection of TB. Thengia ya ũguo, ũtaaramu na mũtambo ũyũ no ũrahota gũtaũra mbica cia mĩrimũ ĩngĩ 18 na ũrugũrĩirio yunivasĩtĩ-inĩ ya Kenyatta nĩguo arutwo mahote kũwandũra makĩria, ũhote gũtaũra mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ makĩria na nĩguo kũnyihia thogora wa ũrigitani bũrũri-inĩ. Mĩrimũ ta 19 ĩngĩrorwo nĩ technology ĩno. Not treat what you don't know. So intervention is also delayed. What does that mean? Disease progression continues and it becomes more expensive to treat the disease, and also there is, we don't we have to consider cost to a lost life. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngumo ya thukuru wa thekondarĩ wa Karega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo ĩthiĩte na mbere na gũtamba kumana na gũkorwo ĩgĩtwara namba nene ya arutwo university, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ĩturanĩrwo na thukuru iria irĩ igweta kaunti-inĩ ĩno. Mũtongoria wa kaunti ya Murang'a wĩranĩire gũtirĩra thukuru ũyũ nĩguo ũkorwo ũrĩ kĩonereria kũrĩ thukuru iria ingĩ nini iria arutwo mathomaga makĩinũkaga. Victor Kĩnuthia na ũhoro ũcio makĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, cukuru ũyũ wa cekondarĩ wa kũinũkwo wa Karega ũrathiĩ na mbere gũtambia ngumo yaguo kumana na gũkorwo ũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ gĩa kĩrathi gĩa form 4. Kwa mũhiano mwaka wa 2019 arutwo 86 nĩo manyitire marks cia kũmatwara university, gũkũ angĩ 53 makĩgĩra na mweke ũngĩ wa gũthiĩ university mwaka mũthiru. Ndĩrathomagĩra gũkũ thukuru wa Karega Secondary School, na ningĩ nĩtũkenete nĩ gũkorwo nĩtwahire na tũgĩthiĩ university, na rĩu nĩngũria anake, ndĩrathomera Technical University of Kenya, na nĩngũria anake othe na inyuĩ mũrerutanĩria mũkorwo mũkĩingĩra university, mostly anake aitũ arĩa they are affected by drugs, nĩtũkũmũhoya ona inyuĩ mũtigane na ndawa nĩguo mũhote kũhĩtũka igeranio. Ndĩrathomagĩra cukuru wa Karega Secondary School na ndĩra make gũthiĩ Murang'a University of Technology, na ndĩreka Bachelor of Education Science combination chemistry and maths, na nĩngenete mũno. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ hamwe na kĩama gĩa aciari maugĩte ngwatanĩro yao njega nĩyo ĩtũmaga mahotane. Aciari nĩ menjikakamwĩte mũno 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 gũkorwo makĩrĩha magĩsupport ciana citũ, magĩsupport program cia cukuru nĩgetha matokeo mega moneke. Kumekuwa na mshikamano mkubwa baina ya wazazi, walimu, walimu wakuu, halmashauri ya mashule ama BOMs. Gũkĩrĩ ũguo gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata hamwe na mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra cukuru cia ndĩ kũrĩa makĩria ya arutwo 1000 magunĩkĩte na basarĩ ya kaunti ya mũigana wa ciringi mirioni 10 iria itanyĩtwo kũmahotithia gũthiĩ university na college. Ĩno nĩyo thukuru ĩrĩa ĩngĩonagĩrĩria andũ a Murang'a atĩ thukuru cia ndĩ na ithome to mwaka atĩ gũtuĩke mwana nĩ athiĩ Alliance na ahote gũthiĩ university. Ĩno nĩyo ĩtongoragia Murang'a County thukuru ciothe cia ndĩ. Nĩ thukuru ĩtwaraga ciana more than 50 university rita rĩmwe, koguo ĩgakorwo nĩ thukuru ĩra compete nginya na the best schools iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na mwaigua kinya rĩrĩa tũrarũĩrĩra mbeca cia CDF nĩgetha tũkahotaga kũnyitĩrĩra thukuru ta ici, tondũ ciana iria irathoma gũkũ ciumaga o matũra maya. Ũguo nĩ tũrenda kĩgĩna kĩu nakĩo tũgaikara tũkĩaragia gĩcokio nĩgetha tũhote gũthomithia ciana. Cukuru ũyũ to Kĩgumo ũtongoragia ĩndĩ nĩ nginya kaunti yothe ya Murang'a harĩ cukuru cia kũinũkwo. Overall na Murang'a thĩinĩ nginya cukuru iria cikoragwo ci cia boarding Karega ndĩrĩ yakĩra namba 5, koguo nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wona arimũ nĩ merutagĩra mũno, especially the heads of department makoragwo makĩruta wĩra mwega mũno na nĩ makoragwo magĩcindana. Nĩ tũkoretwo na andũ a board nĩ makoretwo matũnyitĩrĩire mũno, andũ a Parent Association onao ona aciari nĩ makoragwo matũnyitĩrĩire mũno, na nĩkĩo tũkoragwo tũtongoretie Tondu ona mitugo ciana citu nĩ irĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karega, Kĩgumo, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mũingĩ taũni-inĩ ya Kĩwanja Ndege mwena wa Laikipia rũgongo nĩ ũkaire thirikari ũkĩenda ĩrũmie ũgitĩri thutha wa kuongerereka gwa ciĩko cia ũici na kũbunjwo kwa matuka. Aikari a taũni ĩno maugĩte mĩitũ ĩthaĩte na mĩcinga ĩkoretwo ĩgĩtua nduka ciao ũtukũ na gwĩthera na indo itiganĩte ikĩhũthĩra nduthi. Gĩthũi wa Wairimũ ena riboti ĩno. Ekina aya marerĩkana maratabanirie ũici ũyũ ũtukũ na maracoka marethara na nduthi merekeire mwena wa Kipsing. Godfrey Mung'athia augĩte nduka ciake cierĩ iratuirwo indo itiganĩte ta thimũ, mũtu na irio nyũmũ ciraiywo, na arauga kumana na ũici ũyũ athiĩte hathara ya makĩria ma ciringi 200,000. Tulijaribu kupiga kelele lakini huwa hawatujali, hawataki kujua kama kuna security ama hakuna. Wakaendelea wakavunja nduka zangu mbili. Hata ni vile wenye wanakaanga huko hakuna mwenye alikuwa amelala kwa nduka, leo tungekuwa tunazika watu. Ndio tunasema hapa security imekuwa ni shinda, kumevunjwa kila wiki kunavunjwa. Sasa wiki kama tatu zimefuatana tukiwa nduka zinavunjwa, lakini tukipiga simu kwa polisi hakuna mwenye anaitika. Aikari aya maugite maobitha a borithi aria mari tauni-inĩ mariganĩtie ya Doldol matikoretwo magĩte kambu yao na ihenya ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ amu mokaga mũthenya ũyũ ũngĩ rĩrĩa mĩitũ ĩtharĩte. Koguo kĩwanja tũtirĩ na imani na thirikari ĩrĩ kuo, no tũtirĩ na security, tũtirĩ na kĩndũ twetereire. Hata tukipiga simu hakuna mtu anatujibu, hata tukipiga duru sio ni yetu. Mututeithie nĩ tondũ nĩ tũkũrĩo nĩ thĩna gũkũ na nĩ tũkũrĩo nĩ thĩna. Mwanake ũyũ rĩu gũtirĩ kĩndũ atigĩtie, ona mũtumia wĩ haha gũtirĩ kĩndũ atigĩtie, na ũngĩ harĩa na marenda kũraga mũndũ. Thĩna ũrĩa mũnene marenda kũraga nginya andũ, to kũiya maroka na bunduki makuĩte mĩcinga wega. Marakaĩra thirikari ĩmacokerie maobitha a ũgitĩri a mũhohio, makiuga kuma maobitha aya meherio nĩrĩo ũici wambĩrĩirie kuongerereka taũni-inĩ ĩno. Tũthiĩte gwĩ thigari cia ndondo itiratũteithia ona hanini, tũthiĩte Nyanyukie tũtirateithĩka ona hanini. Rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩhoya thigari cia gũkũ nĩ iremetwo, tũrahoya ũteithio kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua atũtũmĩre GSU kana atũtũmĩre onokorwo nĩ jeshi ciuge security thĩinĩ wa ndondo. Ũici ũyũ ũtabanĩtio mweri ũmwe tu thutha wa aikari a taũni ya Doldol kwambĩka mũrũrũngano nginya wabici-inĩ ya komishona wa Laikipia mũciĩ-inĩ wa Nanyuki nĩ ũndũ wa ciĩko ici kuongerereka. Ile ng'ombe yetu na mbuzi imekufa na sisi tunakimbilia kwa hii maduka kununua hiyo chakula ya watoto. Sasa hii watu wote wa Mungu wakifunga hiyo mabiashara yao, hata sisi tutakufa tukiwa wa Maasai. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali ya Kenya kuanzia William Ruto atusaidie kama sisi Doldol, Kiwanja, hapa Makurian tumeumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Arĩmi 17,000 kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na bataraitha ya thaĩrĩra. Rũhonge rwa kũmenyerera irio nyũmũ ona kũrĩ oguo rugĩte atĩ namba ĩno nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra o ũrĩa arĩmi marathiĩ na mbere makĩyandĩkithagia. Wambui wa Kabra nĩwe ũratarĩria. Arĩmi aya arĩa marekinyĩtie obici-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ mwena wa Mwea maugĩte atĩ ũrĩmi mwena ũcio nĩ ũkũgacĩra wona kĩĩranĩro gĩa bataraitha ya thogora ũrĩ thĩ yakinyĩra aingĩ ao. Tũkire aba nĩ ũndũ kwĩna bataraitha tũrenda, bataraitha tũroka tũkaregister tũkareterwo ĩna bei ya raithi. Bataraitha ĩno ĩrĩa ĩgũithĩtio kuma ciringi 6,500 nginya 3,500 ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia ũrĩmi nĩguo kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti itiganĩte. Nĩ tũrarĩmaga ũkona twarĩma irio nĩ irarĩmĩra mũgũnda tondũ tũtirĩ na bataraitha, tondũ wathiĩ kũgũra bataraitha nĩ ya bei ya igũrũ. No rĩu thaa ici nĩ tũracokeria thirikari ngatho, thirikari ya William Samoei Ruto ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩciria na gũtũretera bataraitha ya raithi. Koguo nĩ tũkũrĩma, nĩ tũgũketha na nĩ tũkũbũna. Thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩhũthĩirie arĩmi aya thabarĩ ndaya ya gũkinyia bataraitha ĩno mũgũnda ĩrĩa andũ aingĩ maraugaga ĩrokaga na thogora ũratũmaga mage kuona umithio. Na nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa Uguo our Her Excellency Governor arekire. Kuona bataraitha ĩno ĩrongoreirio kũguna arĩmi a mbembe, arĩmi a kahũa na mũcere marenda maturanĩrio ithabu-inĩ rĩrĩ. Nĩndahoya arĩa maratũhe bataraitha ĩyo nĩ makonsinde ona arĩmi a mĩthemba ĩngĩ ta mũcere na bataraitha ya kahũa na bataraitha cia mĩthemba ĩngĩ tiga o ĩyo ya mbembe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wambui wa Kabura. Thirikari ya kaunti ya Kajiado yugĩte nĩ yarĩ na mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ bamĩrĩ 110,000 iria ihutĩtio nĩ ng'aragu nĩ igũteithĩka. Akĩhingũra gĩcikaro cia bunge ya gatũ cia kaunti ĩno, Gavana Joseph Ole Lenku nĩ atarĩirie ũnyitanĩri ũrĩa egũbatara kuma kũrĩ ma MCA gũkinyĩria mĩtaratara ya ũkũria. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Nĩ rita rĩa mbere gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku gwĩkinyia bunge-inĩ ya kaunti gũcemania na atongoria a gũkũ arĩa nĩ hamwe na ma MCA kuma athurwo rita rĩa kerĩ. Lenku ekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũhingũra bunge ya gatatũ na kũmĩtarĩria mĩbango ĩrĩa thirikari ya kaunti ĩrarĩra nĩguo kũgomania motungata kũrĩ aikari a gũkũ. I take this floor to thank our God Almighty for guiding the people of Kajiado to bestow on me this treasured privilege. Wa mũthingi gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩa thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra bamĩrĩ 100,000 iria ihutĩtio nĩ ng'aragu o hamwe na mahiũ itigũthinĩkana. So far, according to the National Drought Management Authority, NDMA, 110,000 households are facing a dire situation, and the county's emergency unit is already appropriating 130 million shillings toward drought mitigation measures. On this floor, I seek more support for our people from the national government, international donor agencies, and Kenyans of goodwill. There is nothing too little to make a difference. Nĩguo gũtigĩrĩra thirikari ya kaunti ĩrĩ na ũhoti wa kũgomania motungata macio, ĩrĩ na mũbango wa kũnyihia mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ hamwe na gũthũrima aruti wĩra a maigĩrĩra. There is need to account for every staff in the payroll and ensure those whose competencies are misaligned to their jobs be aligned with their competence. Imekuwa shida kubwa katika kaunti, na sisi kama wabunge tutajaribu njia zote ili tuweze kuona njia ambayo tunaweza kurudisha our wage bill iweze kuja chini. Kwa hivyo kama wananchi wangelitaka waone maendeleo, ni wakubali ya kwamba hawa watu tunaita either ghost workers, acha tuwapunguze ili ndiposa sasa tuweze kupata kazi ya kufanya maendeleo. Gĩthomo, ũrĩmi, wonjoria na ũgima wa mwĩrĩ nĩ mangĩ ma marĩa Gavana Lenku erĩire aikari a kaunti ya Kajiado atĩ thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land. Anthony, congratulations. You too can own land today. Iria cirĩ na maĩ thitima warĩha deposit kana installment ya ciringi 910,000 nĩ tũrakũhe 10,000 shillings cashback kana Shujaa shopping voucher ya mbeca o ta icio. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Ĩ hihi ciana ciothe gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ? Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens, kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane, 50 by 100, bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence, maina thitima zipo. Title deed ni hapo hapo. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagma Lands. We promise, we deliver. No delivery, no contract. Michael Dollar is wet. For shipping is wet. The consignment has to pass inspection. I cannot give you a tax waiver. Buda, ni nini baya? Haujalipa duty. Buda, niaje? Cover for 75%. Doing business isn't easy, but no matter the challenge, Corp Bank has a solution for you. Approved. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Gocha igai witũ, goca kamoche ndũrehe avocado twathe gũkũ. Tũrahanda mĩtĩ nĩ mũgũnda mwerũ wa Top Care gũkũ Matu, kũrĩa wagũra mburoti tũrakũhe mĩtĩ ngũrani ngũrani ya matunda. Kũndũ gũkũ tũgũtũrĩkĩirie maĩ ma borehole, tũgekĩra matangi ma kũigana, namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩea o kĩea. Kwĩna electric fence na thitima nĩ ĩno. Naguo thogora rĩ, tũtinangĩtie, tũgatinangia nginyagia 195,000 only. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Taigua, tigana na ria, ikara haraihu nake. Ndakũhe mũkana ũtigane na ria. Kwaria ma, niĩ twĩna Shirisi twĩ thĩna-inĩ mũnene tondũ ithuĩ tũceceni-inĩ ya borithi. Nĩ ũndũ ũrĩa nguga gũkũ nĩ mũgũthiĩ, okorwo maũndũ nĩ macio ũrambĩrĩria kũrehe atĩ ndegũthiĩ, araikara atĩ haha eke atĩ. Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty, tume social distance. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. O rĩngĩ tũgacokereria airĩtu 130 kuma gĩcigo gĩa Kajiado ya mũhuro nĩ makũngũĩire kũrĩkia mathomo ma kothi itiganĩte cia moko iria merĩgĩrĩire nĩ ikũmahingũrĩra mĩeke ya kũmathomithia na kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Airĩtu aya nĩ amwe a arĩa mahonoketio kuma mĩtugo-inĩ mĩkĩre mũkana nĩ watho ya irua rĩa airĩtu na ihiko cia tene. Wangari Maria Mũigana ena riboti ĩno. Arĩ mũthenya wa kũmũrĩka mwana wa kairĩtu na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamũng'etheire na gũtuĩka mũhĩnga harĩ gũkinyanĩria iroto ciake cia mũtũrĩre, atongoria kaunti-inĩ cia Kajiado na Narok maroria thirikari nene na cia kaunti cirutithie wĩra mawatho mothe marĩa mahĩtũkĩtio ma kũgitĩra ihoto cia mwana wa kairĩtu. For many years, our young girls have been left to fight and fend for themselves. But to be able to see a fantastic place that has been put together by the brains of Nice Lengete, it is a future that we want for all our girls. Ningependa kuambia county government pia waweze kuingia katika hali ya kuona kwamba vijana wetu wasiingia katika madawa ya kulevya, kufanya mambo ambayo hayahusiani, na kuweka programs ambayo inaweza saidia mtoto msichana na kijana pia. Atongoria aya arĩa marĩtie hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa airĩtu 130 arĩa marĩkĩtie mathomo ma kothi citiganĩte cia moko maugĩte irua rĩa airĩtu na kũhikithio marĩ anini nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mathararĩtie gĩthomo kĩa airĩtu. The Ministry of Education will come here and benchmark. There's no point of going out of the country. Just come to a nice place and you will see a place which is not only nice, but it sets a stage on really the step that as a country we should be taking to be able to improve the life and the standard of living of our people, and particularly the young girl. Airĩtu aya arĩa nĩ amwe a arĩa mahonoketio kuma irua na kũhikithio kĩa hinya mamũkĩrĩte mathomo maya kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Nice Nailantei augĩte njata ya mwana wa mũirĩtu rũrĩrĩ-inĩ rwa Ũkabi ĩthiĩte na mbere na gũcangarara na arĩ na mwĩhoko matukũ megũka gũtirĩ mũirĩtu ona ũmwe ũkaumwo mweke wa gũkinyanĩria iroto ciake na mĩthingi ya mĩtugo ya ũndũire. Na lazima pia tuwahimize wazazi wetu polepole ndio wajue madhara ambayo wasichana wanapita kwa sababu, wanapata kwa sababu ya ndoa ya mapema, mimba za mapema na vile vile tohara. So kitu ingine pia wanafanya hapa ni computer and coding. Tunajua teknolojia vile ni muhimu. Tuko na lab yetu hapa ambayo imeikuipiwa na Safaricom Foundation, ambapo tumeweza kuwapatia mafunzo ya kompyuta so that pia wasiachwe nyuma kama wasichana wa Kimasai. Irua rĩa airĩtu, ihiko cia tene na airĩtu kuoha nda marĩ anini nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire mwana wa kairĩtu na magatuĩka mũhĩnga harĩ gũkinyanĩria gĩthomo kũrĩ airĩtu. Na kũringana na ũthuthuria wa gĩkundi kĩa Global Citizen, ciana cia airĩtu mirioni 12 thĩ yothe iria irĩ thĩ wa mĩaka 18 nĩ ihikithĩtio gũkũ mirioni 130 mategũthiĩ thukuru. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa waki wa thoko ya Naivasha nĩ mũrĩku. Onjoria hamwe na agũri nĩ maratanywo kwambĩrĩria kũmĩhũthĩra kahinda-inĩ ka mĩeri 2 ĩũkĩte. Waki wa thoko ĩyo nĩ wambĩte kũrũgama nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa ũteti hĩndĩ ya kambeini, no rĩu mwaki kana mwaki ũrĩa ũrĩ na kandarathi ya thoko ĩyo nĩ anyitĩrĩire gũtirĩ na kĩgwatio gĩa kwaga kũmĩrĩkia mwaka ũyũ ũgĩkinya mũthia. Makĩaria thutha wa icera rĩa gũthũrima waki wa thoko ĩno mwena wa Naivasha, onjoria aya nĩmonanĩtie kũiganĩra kwao na ũrĩa mĩhang'o ya waki ĩrathiĩ na mbere, marĩ na matanya atĩ mĩeri 2 yũkĩte ũyũ ũgũkorwo ũrĩ mũciĩ mwerũ wa biacara ciao. Na thoko ĩno nĩ yatũkenia mũno tondũ nĩ tuona nĩ kũrĩka ĩrarĩkĩrĩra, nĩ tondũ kũrĩa tũrĩ site kũu twatwarĩtwo tũthiĩ ithamĩro nĩ ithamĩro twatwarĩtwo, na tũkauga atĩrĩrĩ thoko ĩrĩa twĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ rĩrĩa mbura yaura ndoro nĩ nyingĩ mũno na customer nĩ magaga gũka kũu. Kũndũ kũrĩa nĩ kũraihu na taũni, customer aingĩ nĩ magaga gũka kũrĩa magakorwo marenda gũthiĩ thoko ĩrĩa ya open air. Tuma na mũcemanio na traders na nĩ twaiguithanĩria na nĩ twagĩa na kamati ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra nĩ ũndũ wa maũndũ mao, na rĩu kamati ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩcugurĩkĩra maũndũ megiĩ kũfasten andũ gũka gũkũ, andũ gũkorwo mena maũndũ mao ma welfare na kũrora na maũndũ megiĩ security. Na njokie ngatho tondũ nĩ tuoka gũkũ na thoko ĩno nĩ tuona ĩ 80+ kũrĩka, na nĩ twetereire kũringana na ũrĩa engineer atwĩra nĩ mekũrĩkĩrĩria mĩeri-inĩ 2 ĩroka. Ayo nĩ tũrahoya contractor eke na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka, ona korwo ti December ũkorwo nĩ mweri ũngĩ wa 11 nĩ ngũhota kũhimiza andũ akwa maikare me alert nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ thoko yao rĩ ti nyendie na ti njie. Thoko ĩno yatanyĩtwo kũrĩka mweri-inĩ wa 6 mwaka ũyũ, no kambuni ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ya waki wa itĩna rĩa kerĩ na rĩa mũthia ĩkiuga ĩrambĩte gũtithia hĩndĩ ya ithurano na kwĩrĩra onjoria atĩ gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte. Na nĩ ithuĩ contractors na nĩtũratanya kũrĩkia thoko ĩno by December, na nĩtũtindĩkĩte mũno tondũ harĩa ĩkinyĩte nĩtũkinyĩtie 80% na the remaining Ĩyo ĩtigarĩte 20% by December twĩna ma nĩtũgũkorwo twarĩkia. Ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa onjoria arĩa maratanywo kũgunĩka na waki ũyũ ugĩte kamĩtĩ cia onjoria nacio irĩ kinyi gũtigĩrĩra arĩa mekũgunĩka marĩ a mbere nĩ onjoria arĩa mathamirio kuma gĩcigĩrĩra-inĩ kĩrĩa gĩakĩtwo thoko ĩno. Mĩbango ĩrĩa twĩ nayo twĩna tũbandĩ tũraruta, tũbandĩ twandĩkĩtwo Naivasha Wholesale Market, tũbandĩ tũu tũkũmagharimu kĩndũ, gabandĩ kamwe gakũmagharimu kĩndũ 150 nĩgetha gakorwo kena members wa Naivasha Wholesale Market, nĩgetha mũndũ ũcio na gabandĩ kau ũngĩkamũria wĩ wa thoko ĩrĩkũ nĩagakunya niĩ ndĩ wa Naivasha Wholesale Market. Na nĩ ngwĩhoya akorwo nĩ MCA witũ agerie mũno o ta ũrĩa kwahoteka maũndũ make ma mũhũthahũthĩra atwethere certificate ya Naivasha Wholesale Market. Kwĩna traders makĩria ya 500 na tũra expect othe nĩ mekũiganĩra gũkũ kũringana na ũrĩa marĩ gũkũ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa maumire gũkũ magĩthiĩ site na nĩ kũrĩ andũ mongererekeire, so first priority ĩramba kũnengerwo andũ arĩa maumĩte gũkũ magathiĩ magĩkorererwo nĩ angĩ nĩ ũndũ wa COVID, andũ mabutwo mawĩra na makĩma accommodate. Ũguo aya marĩkia kuoya stalls na acio angĩ nĩo megũcoka moe, no gũtirĩ mũndũ wa kuma nja ũgũkorwo akĩoya kĩrĩa. Twarĩtwo nĩ county government nĩ tũkũrĩhwo, nĩ twarĩ tũkompensetwo mbeca cia gũthama kuma gũkũ gũthiĩ kũrĩa na tũtionire mbeca icio. No twende kũmenya mbeca icio ciarĩ cia andũ arĩa mathamirio gũkũ rĩ, ciathire kũ? Waki wa thoko ĩno warugũririo mĩaka 3 mĩhĩtũku. Onjoria a magetha ma irio nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa maratanywo kũingĩra wona yarĩka. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Mũtaratara wa kuoya mawoni megiĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere wodi-inĩ ciothe 45 cia kaunti ya Meru nĩ wambĩrĩirie. Kũringana na maabitha arĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o ĩno, mawoni maya ma mũingĩ matanyĩtwo gũturanĩrwo na kĩoneki kĩa gavana wao Kawĩra Mwangaza nĩguo kũrehe maũndũ ma ũthii wa na mbere. Mamwe ma maũndũ marĩa andũ aingĩ marenda marĩrwo megiĩ kwenjerwo ndobori cia maĩ na kũgacĩrithia ũrĩmi, maũndũ marĩa marahinyĩrĩria thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩtĩkĩre gũkinyanĩria. This exercise, the technical officers are only taking opinions of the citizens with very little interference, only guidance in terms of the sectors that they have to make contributions, so that we ensure that everything that we capture in the plan shall be the views and opinion of the citizens of Meru. Kama wanalilia mambo ya maji, wachunge mambo ya catchment areas. Kwa sababu watu wamekata miti, na kama wamekata miti wasingoje kupata maji mingi. Hata tukifanya boreholes maji haitapatikana sana kama watu wameendelea kuharibu catchment areas. So hiyo ndio ningeomba, hiyo ni maoni yangu nimepeana. Tuko nayo ni ya maji, na tunahitaji tena kama kuna usaidizi kutoka kwa serikali tusaidiwe vile tutapata boreholes, ndio at least tusaidike. Hata kama hatuna mashamba ya kulima ama hiyo maji kidogo ya kutumia, utalima hata mboga kwa ngunia, haina shida tukipata maji ya kutosha. Aikari a itũra rĩa Kabonge Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ maikĩtie mateta makiuga wongerereku wa ciĩko cia ũici nĩ ũmaumithĩtie thayũ. Aikari aya maugĩte a borithi ceceni-inĩ ya Kabonge nĩ makomete wĩra-inĩ wao amu ona matwarĩrwo arĩa aikari marekwĩra nĩo maramagagia gũtirĩ kinya moyagĩrwo. Macawadi ya Mũrĩithi nĩ ĩna riboti ĩno. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩcunjĩ kĩa aikari ma itũra rĩa Kabonge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, ceceni-inĩ ya borithi ya Kabonge makĩenda kĩrĩro kĩao kĩiguo. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ thigari iratwĩtĩkĩra, tũrathiũrũrũkio bũrũri mũgima, twanyitĩra na gũkũ, twarete gũkũ, tũkerwo tũthiĩ Kagumo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, twĩ mwena ũrĩkũ? Marĩia ngũkũ ninde mwe ya mbũri igĩrĩ na ĩmwe ĩgathĩnjĩrwo majani ngakora magũrũ na rũa, makĩiya ng'ombe, makĩbunja nyũmba, makĩiya metha, makiiya mabati na ngũkũ 5 ciairwo mũthenya. Na andũ acio manyitwo rĩ, marathi makarekererio. Aikari aya maugĩte nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa aici itũũra-inĩ rĩrĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmagagia na ciĩko ici ikoretwo ikĩongerereka. Ithuĩ tũmanyamarie biũ nyĩ ici, na nĩ ciana tũĩ na ciana tũramenya na andũ tũramenya. Na bingo ira manyito mabingiro nacio thigari irathi kamarekereria ikanyita andu aria matena mabitia na mundu ucio aburo ni mombu. Nduma ni irio irio ugakoraga nginya mabati ma nyumba menene mararukio mburi ni indo nyingi na muici ucio arari murekie no arathi borithi kuria Kagumo araohithia andu matena hatia. Mugite kiumia gitirabituka mundu ataiyitwo mburi kana ng'ombe na kuri aria matari mburi maraiyo indo cia nyumba nginya nguo nginya ngoko mathaburia banga ndungirigania kindu nja ng'ombe na nduma na tukuo ri ara maria nginya twana we twa tuturitio ka mutumia matomanyitithio makarekio twakiruta wira uriku. Maiyũrĩtwo nĩ marakara aikari aya maugĩte ũndũ ũrĩa ũramatura makĩria nĩ kuona andũ arĩa marekũa nĩo makoretwo makĩmagagia kuma bamĩrĩ ĩmwe maraikio ngono magacoka kũrekererio ona matatuĩrĩirwo. Nĩ tũrakarĩte tondũ ona twatwara kĩci ĩno borithi gũtirĩ kũndũ mathiaga ciũkaga ikorĩra haha mwana akarutwo kĩci ĩgathira tondũ te ira tũrandamanĩte tũratwara kĩci ĩno Kagumo tureka maandamano ndagika ya muico andu acio mararekio mwene mwana arareho kundu gwitagwo Kabonge tumite Kagumo kuma hau andu aitu maranyitwo. Riu aikari aya ni moritie bonge cia ugitiri kubanyuka na ihenya na kugacirithia ugitiri itura-ini riri amu marauga ni makaite kuigana. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Masi Wadia wa Muriithi. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria hau nĩho tũgũtirĩra mũtambũrũko witũ wa Inooro mĩaraho tũcemanie mũtambũrũko-inĩ wa thaa 1 na wa thaa 3 thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV. Njĩtagwo Ken Wakoraya. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Ahora bisha wina 1 acre prime Malindi na only 250,000 Kenyan shillings. Yes, eka ngima Malindi na 250,000 Kenyan shillings only. Mugoda wina title wagora tugeka transfer hau hau todo title deed sheredi no transfer. Site visit ni Saturday tariki 22 mweri uyu na guthie na gucoka ni na ndege free of charge o hamwe na kanyamu ga kuria na kunywa. Kubook site visit umaritwa Malindi kwe 23934 dauga utumeritwa Malindi kwe 23934. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Zani Properties Limited tukurehere broti kirorosha 50 by 100 mwana wa Malindi na ihutetie Salagate bypass at 100,000 Kenyan shillings cash price. Booking ne 20,000 Kenyan shillings. Muthara na ko 7 kilometers kuma Thika Super Highway. Turakoderia 650,000 Kenyan shillings only. Rugai mwena wa Rangao 50 by 100 ne 750,000 Kenyan shillings. Matu na ko 5 kilometers kuma Matu Town. 1 kilometer kuma Farayarami 50 by 100 ne 250,000 Kenyan shillings. Gutwarwo kuona broti ne free of charge. Wednesday na Saturday. Kwa uhoro makiria hura 0711 082 526 kana utusherere Eastern Bypass, Capital One Plaza, first floor. Broti ciothe ciina ready title deeds. Zani Properties Limited, kuigithia na tiri tigute. Ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũtakanĩire ta mwaki, Ngai wakwa ũkaririkanae kaũndũ kanini ndaneka. Ndũkanandige thĩna-inĩ, ndũkanandige magerio-inĩ. Rĩu no wĩgĩre rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku. Ũkũingĩra thimũ-inĩ ĩyo yaku ũhihinye star 811 star 445 hash. Na njoke ngũririkanie atĩrĩrĩ, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini. Karani. Karĩ kĩ? Ndithĩte ndũgamĩte ta watchman nja gwa Prita. Prita ndanauma kana mwarĩ.